Thibitarĩ-inĩ wa Njegas Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mũingĩ hamwe na maabitha a borithi mekinyĩtie kũrũmĩrĩra ikuũ cia andũ 6 na angĩ magatigwo matekuona thutha wao wa kũnyua njohi ĩrerĩkana gũkorwo ĩrĩ thumu mũthenya wa ira. Cũcũ wakwa mũciari baba wa mũthuri wakwa nĩ arorire maitho kĩroko arokĩrire atekuona. Cũcũ ndamũria nĩ ndũ aranjĩra nĩ njobi anyuĩte. Ona ndirigwa ndĩ mũrakaru mũno nĩ assistant chief wa gwitũ mena cibo tondũ maracokire goka kũmombora ici cũcũ kũmwĩra atiugĩte mũrwaru na nĩ ekũnyitwo na nĩ ekwobo nĩketha njobi ĩno ĩtĩkamenyeke. Koguo tũna marakara maingi mũno ithuĩ aikari ma Kangai nĩ ũndũ wa andũ aya marathondeka njobi na to kĩrabu kĩmwe gũtikerwo atĩ no kĩrabu kĩmwe irabu ciothe cia Kangai yothe ng'ima gũtĩ mũndũ ataretha mũtuna bake. Zipora Nyawĩra nĩ ũmwe wa aikari aya na thibitarĩ-inĩ warehete mũriũ wa nyina ũrĩa ũtarona thutha wa kũnyua njohi ĩno. Twathikariĩ na mwanake ũcio nginya kũthoma nĩ mũthomu na aranyuire California ba mũrĩithi na rĩu tũrenda kuga atĩrĩrĩ njobi ĩno yaga kũnino aitũra rĩothe rĩtigĩkua angĩkorwo njobi ĩtĩkũthira. Aikari maugĩte atĩ njohi ĩno nĩ matũngĩtie ruo makĩria kuona atĩ ciana ciao nĩ ciũrĩte maitho makĩria kumana na njohi ĩno, makiuga atĩ amwe marĩ mocarĩ na mũndũ ageria gũtetia njohi ĩno gũtirĩ makinya moyagwo. Na gũtĩ ũndũ cibu ataramenya na gũtĩ ũndũ DCC ataramenya gũtĩ ũndũ DU ataramenya OCPD assistant chief nyumba 10 kila mahali wanajua. Koguo njobi no mangenina kindu kia mbere ona ndio urarĩrua bo munde ukuthira o munde tu woneka ni yucine ni wathira na marabutithikite meirima nondu wa njobi iyo na uma mangine matana makuite matandatu na riu mane mange manyuita njobi ndagikeno marekeire ko ni mwe makomete gutamiramba ni muramona oni muratongoria twitanirei njobi itwe na kirabu kitharue. Kuringana na CC wa ũgima wa mwĩrĩ George Karoki, andũ 6 nĩo marekwĩrwo gũkorwo makuĩte na angĩ magatigwo matekuona no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti. Kuringana na riboti iria tũraigua kuma relatives na kumagia family icu andũ arĩa maranyuĩte ira nĩ marakoretwo makinyĩte andũ 5 arĩa marakoretwo makuĩte. Kwoguo tũkuga icu nĩ sources cia reports. Umuthi nĩ ciakinya hindi na nĩ cioraga andũ 6 na ngaigua 7 nĩ mora maitho. Kirabu kireto gĩa California kũrĩa Kangai Ward Karie nĩ kirabu tũgeretie tũkamamia marũa borithi kanyitana OCPD wa Mwea West Bwana Kantai nĩ ageretie mũno akanyita mũndũ ũcio maita maingĩ mũno akĩmũtwara igoti akarekererio na akandĩkĩrwo marũa kero ndagacoke kũmũnyita. Koguo twina thina wa kuma kũrĩ magoti-inĩ. Mũnini wa komishina amwe ithũĩro Teresia Wanjiku augĩte atĩ nĩ makoretwo magĩikia ngono mwene kĩganda gĩkĩ no mamũkinya igoti-inĩ akarekererio. Rĩu akiuga atĩ igoti rĩa Barico nĩrĩo rĩrathararia mbara ya njohi ngananie gũkũ nake CC wa mbeũ njĩthĩ na ũheani wa marũa kũrĩ endia njohi akiuga atĩ kĩganda gĩkĩ hamwe na irabu ingĩ matirĩ na marũa ma thũgũrĩ ĩno kuona atĩ matikinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Tũĩ nĩ gũthondekaga tondũ twanamũnyita na raw product ta ethano na twageria kũmũnyita tarĩa mũico twamũnyitire mweri 29 January mwaka ũyũ yathire onayo igoti-inĩ na hĩndĩ ciothe twatwara igoti-inĩ tũtikoragwo na success case citũ igĩthiĩ through. Koguo no njuge frustration ya igoti nĩyo ĩtũmĩte tũkinye haha tũrĩ ũmũthĩ. Nĩ tũrageretie gũthamia kesi citũ Baricho tũtware Wang'uru kũrĩa tũreciragia no tũhote kũbauru twatwara kesi cigathiĩ through. So tũrĩ mbango-inĩ ũcio wa kũhũthĩra igoti rĩa Wang'uru tũtigane na rĩa Baricho. Mũtino wĩyumĩrĩtie rĩrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua atanyĩtwo gũcera kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga kiumia-inĩ gĩkĩ. Angĩ nĩ monire na angĩ matirĩ marona. Koguo rĩu nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ president witũ Ruto mona Rigathĩ Gachagua 2027 mũkathurwo nĩ aũ. Nĩ aikari a itũra rĩa Kangai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa matetetie honge cia thirikari nĩ gũkorwo igĩthiĩ na mbere gwĩtĩkĩria ũrugi na ũnyui wa njohi ngananie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.